nĩ ngatho nĩ twacokere thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ rĩa mũico atũ na ndagĩka 5 ndagĩka 2 tũke tũrĩkĩtie. Wakiri Kĩrĩmi, ciũria ciaku nĩ igĩrĩ. Mwana wa kũhikwo nake nĩ abatie kũgaya, no we watigĩirwo kĩrumi asigawe hapa, no mũthee nĩ athire na nĩ tũrenda kũgaya na igoti rĩrauga no nginya o mũndũ akorwo arĩ na stake thĩinĩ wa indo cia mũkui. Untu wa mbere mbuge constitution kana katiba yetu nĩ arĩrĩtie mauntu mau wega mũno na mawatho mau mangĩ monthe nĩ marĩrĩtie untu ucio mũno mauntu makonie mwana. Mwana wonthe arase mwana wonthe ũrĩa arĩ mũciĩ ũrĩa ti mwana ũrĩa adopted, ti mwana wa gũciarwo nake, ti mwana wa gũciarwa, as long as mwana areretwo mũciĩ ũrĩa na areretwo nĩ mwene into iria aina haki wataya ciana inu ciingi cionthe equal haki ya iganene. Kogu gutigwa kwina iretagwa ubaguzi kana discrimination into cia thikugawa na ituma kiuria kiu kia urua ikiuria muno kia maundu ma succession gi controletwe ni kai kirungamiritwe ni maundu ma succession na mawatho maria ma succession. Kogu ende into ikathikugawa mwana sheria yugete mwana ni mwana, a child is a child. Kuti discrimination monde makagairwa bumwe. Then maundu makirumi igoti rĩticũthagĩrĩria ũguo kwena kĩrumi kana kĩ. Igoti rĩcũthagĩrĩria sheria bũrĩa ikuga na sheria yuga indira into ikugawa tiga kwĩna untu ũngĩ wa kũgira igawa bũrĩa sheria yugĩte into cionthe ciagĩrĩrwe kugawa equally ciganene kĩrĩa antu marĩa mabatĩrĩtie kugairwa tamo marĩa metagwa dependent marĩa marĩ thĩ ya muntu ũrĩa mwene into inu. Kogu katiba na mawatho ma succession ni very clear gutegwe kwina discrimination tigantu magetikaniriria we ukauga niyo ni kwere ni tutikaniritie ni unkarenkerwa quota we ungi narenkerwe kaciere we ungi mugwa mwetikaniritie guti na nkarari muti gukararania kaya muti kubitania ugwa muti kubitania then pura mukuga ni bukoti kaukia lakini kwegwa mwena nkarari muti kwigucana koti ikamugania muinde mwiganene 50 muinde mwiganene mwana wonthe akarenkerwa gento muinde mwiganene ugu ni bukatiba yugite na ni busheria inu cingi cionthe ciugite na guti na gento takirumi koti tumagia maundu makirumi etise maundu mau ati ni kwerirwe bogaya na indo nyumu kebangera kirumi kianyu na gukethirwa into ni ciagairwe na mwana umwe kana muntu umwe atigwa ura agirwe ni kugairwa koti ni kansaga maundu mau monthe ikarekania na mwekina garingi fresh ni kendaga kuringana boria sheria yugite kuringana na haki. Asanti wakiri Mucangi. Monica wa kuria ndi aroria no reverse life interest ya muciari uyu watigirwo ciana ni cianengerwo no ciatigirwo citeithagie muciari uyu na itimuteithagia ni marekirie maundu mau mangi mothe. Ni nai muno na unfortunate muno ngi ugo tondu nembise wana transfer mugunda. The only thing ingituma o reverse title yo ni kuonania kindu kia mbere no aveni iri ukithie ukifoswa kana mundu agitumira vinya utirerewa lakini akora vesanire na mugunda waku na rosafi vinya muno gucokerwa gu as long as gift na vetukire ukeba mundu title ndongithe kuruta kuite mugunda waku ringi no vetukire no wahituka wakiri Mucangi tumba na kiuria gia keri kuma kwi Monica wa kuria ndia ekuritie mutumia uyu wa keri ni aregete ku na hari andu nginya itura maramenya ni hari moe mugunda ucio wa mutumia ucio wa mbere hari awari no riu nake ni we na ndari aretikira kumagaira megwika ate nigetha gukinyira indo ciao. Akora mugunda uyu wayo wa muviriga kana wa kuvewa ni clan yenyu same procedure ni muvuata na kindu gitagwa intergenerational trust muge baba waitu aina atumia athatu no akiopt kuva wakairi uno vuatire mugunda no vewe yes koguo marumirire mugunda wanyu for as long as Monica ni muramenya haria mugunda uri kuri andu maramenya twarai wira ucio na nigetha bukinyirie kihoto kianyu mawakiri me haha ya nomwe nigetha muteithike kufuata mutaratara ucio thina ukagira andu marenda gwikinyirira o enyewe magakinya handu makora maondo maria ciugo iria irahuthirwo cia kiwatho akagia na muhinga makaremwo ni guthie na mbere ni wega kurumira wakiri maundu-ini ma mothe ucio wa life interest twerwo riu unfortunately uhoro we gukinya hau ndungi reverse we kumanengera
ni umanengerire riu ni ukae chini ugoje upangwe ni ndio ndungi nguongerera hau thie na mbere na kwirora ceceni ya Inooro TV nigetha uthie na mbere na gutaukwo ni kihoto giaku na ni watho guku bururi-ini njitagwo CPM Kihara wa Mwangi ngaria thayo.